Muthee Kiengei watoria kana Pastor Ben ni arikitie kuheana mukana mururu muno makiria thutha wa andu kumukirira na njira nene muno riria eguthikaga mama wao. Na before ngumenyithie uria kurathie na mbere ri na gitumi giake kwaria miari iyo ri ndakuhoya na gitiyo witikire gusubscribe, share na ndukariganwo kuhihinyaga kengere. O wiki ĩmwe kuma Muthee Kiengei watoria kana Pastor Ben matigwo nĩ mama wao, rĩu Bishop Ben nĩ arĩkĩtie gwakana mwaki na kũheana mũkana mũrũrũ makĩria thutha wa arũmĩrĩri ake kwaria ciugo iria ciamũraraka na njĩra nene mũno makĩria. Kiengei arĩkĩtie kuonania marakara make na kũmaitũrũra nĩ amu uma mũthenya ũrĩa mekũhurũkagia mama wao. Ndeto ya kĩeha arĩkirie kũmĩhithũria thikũ ithathatũ hĩtũku, harĩa aihũirwo nĩ kĩeha na maithori augire atĩ, I grew up calling you baba mũnini, into blanket baba mdogo, just the way I had my other uncle's children calling you, until my late mother told me, mũciri nĩ mama wanyu, tondũ nĩ brother yakwa. And from there, I got a good uncle who loved my sister's children. Remembering how I brought a blanket in my late Shosho's farm, and my mom had told me that I will find you there because I could not be circumcised without your approval, that's when I got to know how important an uncle is. You gently smiled when you heard us calling you Uncle Nahodha. You have today closed your chapter. You have left us so soon, leaving our mom's side without an immediate uncle. Memories were made to be cherished, and especially when I got consecrated to be a bishop, you called me the usual name you used to call me. We mojeshi wa waithera, leu ne watuweka mu maguta, aka wana mitheko. It really felt good. Rest in peace kihigada gya thuthana. Our Uncle Gerard Mushiri Kiari, huruka ohoro mojeshi wa ageko. Rĩu ũmũthĩ Kiengei nĩ ekorire agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ arũmĩrĩri ake thutha wake gũposti mbica makĩrorera mwĩrĩ wa anko yao mena mwana wake wa kahĩĩ ũrĩa ũĩkaine ta Alsen, na Alsen konekanaga gĩita maithori. Ndeto nĩ ĩrehete warĩ mwarĩ mũno nginya harĩa arũmĩrĩri ake mamũkĩrĩire na kũmwĩra atĩ, the boy is too young to view the deceased. Agekira imoji shia kurakara. Anyway, may he rest in peace. Na hau niho Kiengei arakarire na aheana mũkana mũrũrũ mũno na kuga atĩ, Shiro, he is strong. He knew him. Nowadays, it's not what used to be during our days. Na kioyo akauga atĩ, why are you traumatizing the kid? Nake Muthee Kiengei akamũcokeria na kũmwĩra atĩ, Jerry, my son is not a kid.